Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gũkũ Nairobi gĩgĩkuruhania ambunge kuma mbunge ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ya EAC. Mbere ya mbunge ya President William Ruto atongoria kũheana ndũmĩrĩri yake, hakĩoneka kũrarakwo nĩ ũrĩa honge cia kĩmabũrũri cia ũheani wa ngombo ikoretwo ikĩhahithia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. In the United Republic of Tanzania, President Ruto wendekithia kuongererwo kwa ihinda rĩrĩa mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ maheagwo kũrĩha ngombo ici akiuga rĩtikoragwo rĩrĩ rĩiganu, na ũguo mabũrũri maya mekoraga haceke makĩgeria gwĩthemana na wagarari wa watho wa ngombo ici. The kind of debt infrastructure that we have has very short grace period, has very short tenure, and therefore it becomes very difficult to undertake any meaningful development. Not 3 years, maybe 10 years. Ningĩ Ruto nĩwendekithĩtie kuongererwo kwa ihinda rĩa ũrĩhi wa ngombo cia ihinda iraya kuma mĩaka 10 nginyagia mĩaka 50, agĩtarĩria atĩ ũndũ ũyũ no ũtuĩke kĩguni kĩrĩa kĩnene mũno harĩ kwarahũra kwa ũtonga wa mabũrũri maya. That way, when you mobilize resources for development, you have adequate time to be able to undertake that development without the constraints of having to repay this debt. Mutugo wa honge ici wa guthondeka githimi kia uria mabũrũri magayagĩrwo ngombo gikagwetwo gukorwo gigithutũkania mabũrũri ma Afrika kuria makuruhanagio itari-inĩ rĩa kombi ũgwati na kaingĩ magacũngĩrĩrio kũheo ngombo na njoherero cia gĩkĩro kĩa igũrũ. And that perceived risk is pushed by certain quarters to make Africa uncompetitive. And that is the reason why, while others are accessing development resources at 1 or 2%, most African countries are accessing development resources in markets at between 10 and 15%. Ũndũ ũyũ ũkagwetwo kũrehe mũthutũkanio kuona mabũrũri ma gĩtarũ ta kĩa rũraya mamũkagĩra ngombo ici na njoherera hũra ithanwa, kuona o mataragwo ta akombi arĩa matakoragwo na ũgwati wa kwaga gũcokia ngombo ciao. Explain to me, honorable members, if one set of countries are accessing development resources at 1-2%, and another is accessing between 10 and 15%, is it realistically possible for us to grow at the same rate? And we must remove this arbitrary unfairness. President Ruto no atarĩirie bata wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kũnyitanĩra rĩu akĩgathĩrĩrio nyitanĩri wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro kĩrĩa gĩkirie kũingĩra ngirimiti-inĩ na mabũrũri mangĩ kuma gĩtarũ kĩa mũhuro wa Afrika nĩguo kũhũthia wonjoria na gũkinyanĩria gũkũra kwa mabũrũri maya. The tripartite agreement will bring 27 countries into one common market with a GDP of approximately $750 billion. That will make it possible for East Africa, parts of North Africa, and the whole of South Africa to trade together. Hadi ni Akabeme TV, leto yako ni Bataru wa Mwagi.